Iturina itiganite cia bururi kuria ugwati umaga mundu thutha ta kiruru gikundi kia mwanya kia maabitha a borithi mari na uhigiriru wa ugaceru mararuta wira muritu kugitira ngoro ya bururi. Aya mationekaga muno riria mari wira-ini, indi maciaro ma wira wao mathamakaga handu Kenya ya ruma. Maya ni metungumania ma wira uria urutagwo ni maabitha a Special Operations Group, ikundi kia mwanya rungu rwa ruhonge rwa ugaceru NIS. Wira wao ni kuhurana na itoi cia gikundi kia Al-Shabab, uici wa mahiu gwata ugitiri wa mihaka. Maya mothe magikinyanirio ni uhigiriru wa firigisheni cia ugaceru. Thabari itu na ndege muthemba wa helikopta iria ihuthikaga gukua maabitha hindi ya bara igututwara nginya Masalani kaunti-ini ya Tana River kuria kwirika kugathikwo ta kundu kugitire rungu rwa NIS. Thutha wa thabari ya mathaa meri tugakinya Masalani kuria turerekerio nginya kuria maabitha aya manoragira ugi wao wa kuhuthira matharaita matiganite. Gikitwo githomo tu gia kuhuthira mishinga ya ikiro itiganite indi ni mehaririria mabara. Kambino ya Masalani iria iri hakuhi na mutito wa Boni ikoretwo igiteithiriria ikundi itiganite cia maabitha aya kuhanyukana rua na kungethanira na tharikira. Koretwo twi guku Masalani for hakahinda ka miaka ta iri uguo, na kahinda gau tuikarite guku ni ngenete muno ni gukorwo wira uria turutite guku ni wira mutheru, ni wira uroneka ona bururi ni ura appreciate guko ithuĩ guko twi guku tondu ni koretwo na kuhorera kuingi. Thayo ni wonekete nginya kuria Kianda, Nairobi na area ingi cia Kenya thengi wa guko kwina attacks icio cia Al-Shabab no turagerania nacio. Gikundi giki kia SOG kiombirwo niguo guteithiriria firigisheni-ini cia ugaceru. Misheni ya maabitha aya iri kumemenda itoi na gucokereria miturire kuria yaharaganitio ni tharikira. Ngiuga uhoro wa recent ni tukoretwo na turari na operation turakorwo tukiingira githaka turona na Al-Shabab kou na turahota kuraga 8 onakorwo turakorirwo twina majeraha kidogo no tuimara. Maya ni mamwe ma matharaita maria marahuthika ni gikundi giki kuma mishinga mithemba itiganite na ya ikiro itiganite gutigirira ni mangethanira na itoi iria ikoragwo ciethaite na matharaita o ma gikiro ta giki, mamwe maria maabitha aya mahotete kuhithukia thutha wa gutabania firigisheni itiganite. Abitha uyu akuite hakuhi kilo 8 cia mushinga muthemba wa machine gun hamwe na matharaita mangi na aratura githomo kiritu kiria amukirite nikio kimwotithagia kuruta wira thengia uritu muingi uria ukanagia na wira uyu. Kilo zake zinafika 7.5 hadi 8 hapa. Body armor inaweza fika hadi kilo 8 pia. 4.55 huku nyuma. Kuna plate hapa mbele na plate huku nyuma. So inaweza enda approximately 9 ama 8 hapo kgs. Kitu inanimotivate ni juu I'm fighting for my country. Na because I'm here, my Kenyan citizen are safe at home. Matura-ini ma kaunti ya Lamu, Taishakani na Witu kuria aikari mathamite ni guoya. Miture ya aikari ni yambiririe gucokereria ta mutugo. Twakorete ona bara ino ndiathikaga kuma uguo muona kuma borderline guthi nginya Kiunga ni yahingitwo. Ino yari police station tene around 2017 makiandikirwo marua borithi ya kawaida regular makirwo mathame na magithama. No riu ni acokire gikio ni GSU no nao ni marakoretwo na mathina. Ona ngirora hena post ungiona hari uguo ni kuona ya guthirwo RPG maturite mahuritwo. Ngirora tunyumba turia no uthi wone twina marima marirathi. No ria twokire haha tukire tukiambiria na gufia kabara ino yambire gufieko mbeca cikirutwo ni thirikari tugithia kabara nginya Kiunga ikihinguka. Kuma gikundi kia SOG kia Bekabe mwena wa Ishakani tharikira ni nyihite na itoi cia Al-Shabab ikangethanirwo nacio gutari kuiguirwo thamu. Tunyitite ngari cingi cia itungati tukacicina
nitunyitite mishinga yao ena mishinga hakuhi 50 tunyitite kuma ria twokire haha kiria gitukenagia muno ri ni kuona locals ona ni maraikara wega ona ti ati ni kuhurana haro ya o muthenya no ati kuona locals ni maikara wega manjia kuiganira na ukona biashara ni iragicoka economy igakiriuka. Kuona Ishakani ni kilomita 5 tu nginya muhaka-ini wa Kenya na Somalia. Maafitha ya ASOG makoretwo magĩtabania mĩriũngũ ya mahinda kwa mahinda thĩna rĩera-inĩ gũtigĩrĩra thayũ ndũnaunjugwo rĩngĩ kũrĩa itoi ihamũrithĩtio. Kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda irikoretwo igĩtabanio nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabaab gũkũ kaunti-inĩ ya Lamu, thukuru wa mũthingi wa Ishakani ndũkoretwo ũgĩthomerwo. Ĩndĩ kuma kambe ya Ishakani ya maafitha a mwanya yahingũrwo, bamĩrĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcokereria itũra rĩrĩ, thukuru ũyũ ũkahingũrwo, na ciana no ithomere thukuru ũyũ wa mũthingi wa Ishakani o ta ciana iria ingĩ handũ Kenya ya arũma. Kuma Ishakani turerekera nginya Ras Kamboni muhaka-ini wa Kenya na Somalia kuria mabũrũri maya merĩ matigithũkanĩtio nĩ muhaka ũyũ. Gũkũ turacemania na mbirarũ cia Jubaland iria irutithanagia wĩra na gĩkundi kĩa SOG bara-inĩ ya Itoi. Wanashaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Kazi ni tunafanya mzuri sana, hakuna shida yote. Information za adu na xukuumirsi baa naga dhaxaya. Pia information tunakatikana, tuko na enemy moja. Dawladda si fiican soo shaqayn isku xidhan baan nahay. Acio ni tukotutika nao wega muno nituteithanagia nao tondu ni marahuragwo muno ni itungati no riu kuma twoka haha ri nituthia tukamateithia tungigwa ni marahurwo tugathie tukamateithĩrĩria magatiganwo nao. Tigani riu muturire wambĩrĩirie gũcokereria Ras Kamboni kumana na gwakĩrĩria gwa firigiceni cia ũgitĩri. Arĩa othe maikaraga hakuhĩ na muhaka ũyũ mathamĩtio nĩ tharĩkĩra cia Itoi. Ĩndĩ gũkorwo kuo kwa maabitha aya nĩkuo kũmaninĩire wagagu. Noise the same as the enemy. Kambe-inĩ ingĩ ta Gesereb na Nyongoro thĩinĩ biũ mũtitũ-inĩ wa Boni. Na kambe-inĩ cia gũthomithia maabitha aya iria tũtekumburania, gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG gĩikaraga Kĩrĩcemba. Kambe ici ihũthĩkaga kwarĩra mĩbango ya firigiceni, gũthomithia maabitha aya na no kuo metaga mĩciĩ. Hapa Ishakani ilikuwa ikifika saa 9 ni kila mtu niokoe. Hii mavijiji yote hakuna mtu. Lakini saa hizi nikikuonesha ile picha ya Ishakani before na after venye tumeingia hapo, hata saa hizi najua utaamini. Saa hizi Ishakani wanapanda mahindi, wanapanda maharagwe, lakini hapo nyuma ilikuwa mahali ambaye hakukuwa na watu. Kindu kia mbere wira wa borithi ti wira wa gwetha utonga, ni wira wa kwirutira na gũteithĩrĩria. Na wira ũyũ ri no nginya ũrutwo. Angĩkorwo ti yo kũruta, my brother niĩ nĩ ngũruta. Ũguo no nginya ũkĩrutwo na no nginya gũkorwo na mũndũ aranyitĩra mwena ũyũ nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Mũtitũ-inĩ wa Boni mwena wa Witu maabitha aya maratuonia ũhĩgĩrĩru wao wa kũng'ethanĩra na Itoi gĩthaka-inĩ rĩrĩa ũgwati weyumĩria. Aya mahũthagĩra nduthi nĩguo kũhota kũingĩra gĩthaka-inĩ thĩinĩ na kũrũmanĩrĩra na Itoi kũrĩa ciorĩra. Na thutha wa ndathũkanĩrio ya rithathi maabitha aya makahota kũhonokia arĩa megũtharĩkĩirwo na gũtuonia ũrĩa maikagia ngono Itoi iria ciatabania tharĩkĩra. Our team had to react very fast because our prime key is to secure life first. So our team imekuja kwanza, wamekuja na an armored vehicle. First ikakuja ku respond kwanza ku secure and clear the area, and umeona vizuri at least able to save life. And then kumekuwa na team yetu ambaye mmoja wetu ambaye ako na drone. So hiyo drone inasaidia kuweza kuangalia hizo movements ama pia kuweza kujua area ya coverage ambayo huwa adui amehepea. Ona gũkũ Witu kũrĩa mĩtũrĩre icokereirie, aikari no gũkũngũĩra marakũngũĩra SOG. Na nĩ mathiaga na hinya mũingĩ mũno, magathiĩ gĩthaka, magathiũrũrũka gĩthaka gĩkĩ gĩothe, matarĩte kĩndũ kana makanyua, magĩtũhangaikĩra. Na kumanagia na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũkomaga, ona niĩ ndĩgĩkomaga itahingĩte mũrango. Okorwo nĩ mbũri ciakwa indionaga kwĩna mũndũ ũngĩũka. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte tiga nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG hihi matingĩrĩ macokereria mĩciĩ-inĩ yao. Tondũ andũ aya makoragwo marĩ o gũkũ hũgũrũrũ-inĩ no tũtiamonaga. Rĩu mũndũ ũcio akumĩrĩire nĩoka nĩakwĩra wĩke maũndũ ũtoĩ, na maũndũ marĩa arakwĩra rĩ, arakwĩra uge wĩke shahada. Na shahada ĩyo rĩ ingiuga na nĩ ndimiũi
riu ciana ciaku korwo ina ciana ciaku ithano ciothe igakomio hau ikang'eo wiroreire. Kulingana na hali vile ya usalama vile imekuwa kidogo, naona imearika ukilinganisha na hapo nyuma. Watu walikuwa kivamiwa, na hata mimi nimekuwa na ujasiri, nimetoka Mombasa nikaenda Lamu, sasa narudi tena Mombasa. Barabara ino ya kuma tauni ya Lamu guthie Minjira kwa ihinda ndikoretwo ikigereka kumana na tharikira iria ikoretwo igitavanio ni gikundi kia Al-Shabab. Ende rungu rwa unyitaniri wa muingi na maabitha a mwanya a SOG, tharikira barabara-ini ino ni nyihite, ngari irathite kumagario ni maabitha a borithi na athii magakenerera thabari ciao nywe. Maabitha ya ISOG no magitagira mihaka iria-ini ria Uhinde makiria kaunti-ini ya Lamu kuria Kenya ihakanite na Somalia. Thirigisheni na miriugo ya iria-ini iria itavanagio nginya mathaa-ini ma utuku ni ya gutigirira itoi itinagia mweke wa gukuga. Maabitha aya mamenyerete githomo gia kuhuthira matharaita mari na hinya mwingi o ta maria ikundi cia itoi ikoretwo ikihuthira. No mamukirite githomo gia gutegura bomu na nduthuki iria itegagwo ni itoi mahinda kwa mahinda. Riri madagitari o aria ni maabitha ateithagiriria kurigita aria magurara mari wira-ini. Githomo giki kiritu gikoretwo gigitavanirio kundu kuri na moritu matiganite ta urugari mukiruku niguo maabitha makorwo mahariirio kuigana kuringana na kuria marathie kuhitana na itoi. Na to ithaka-ini tu maabitha aya mathomithitio guthie bara-ini kundu gutiganite ta kuhonokia aria manyititwo migwate na guthatia tharikira cia gikiro kia iguru. Maabitha a gikundi giki kia SOG no makorwo makiruta wira makirite indi kuri aria maikaraga matura-ini maria gikundi giki kiracokereria thayo mari na uira muiganu wa uria bara ihotithitio ni ugaceru irateithiriria kugitira mihaka ya bururi. Tugathia haha na mieri 6 ndo tari ainuka mucii no gagikora mucii no kwega ciana cianyu irokio ciana no ihanaine nawe riu akimenya ni manyitiriire mucii riu tungihoya aciari matuhoere atumia makorwo me faithful na tukauga kire gia fatari Ngai nake atugitire tukigitira bururi nikio iwa agitwo etagwo Ngai wa mbutu cia ita. Githomo giki kia mwanya na gia gikiro kia iguru kiria maabitha aya a ugitiri makoretwo makiamukira nikio kimahotithĩtie kung'ethanĩra na itoi na cia mahiũ na gutigirira a Kenya haria hothe mari thiini wa bururi wa Kenya ni maikara na thayo matari na hahu ya tharikira o ciothe. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.